Thutha wa gutiganiria urimi wa nguku mugunda-ini uyu wa Tonda nikuo Ngari arĩithagiria ngũrwe mĩthemba ĩtatũ na arĩithĩtie ngũrwe makiria ma 250. Tuyarĩithiu nguku muno nguku cia improved kienyeji na thue tukithie kuruta wĩra guothe twambaga gwika research. Koguo ni twambire gwika pilot project ya nguku cia kienyeji na tuona ni ũrĩithi mwega muno na ni twavotire kuona baita no ni twakirire maũritũ marĩa metwara gĩthũngũ challenges ciganona iria ciatumire twiciria kũrĩithia ngũrwe. Augĩte ambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ thutha wa kuona mbeca iria hũthagĩra ũrĩithia-inĩ wa ngũkũ ciarĩ nyingĩ ikĩringithanio na wa ngũrwe, akiuga ona wagĩrĩru wa rĩera gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire ũrĩmi ũyũ gũtherema. Mbere twonire ngũkũ mĩrimũ mĩingĩ kana challenges cia mĩrimũ na nĩ gwatũga nĩ mĩrimũ na ihenya, na wa kaĩrĩ marketing ya ngũkũ is a bit of a challenge no nĩ anini mũno mangĩvota gwaca ngũkũ nyingĩ rita rĩmwe kana na rĩo ũkĩona the big buyers kana andũ arĩa mocaga nyingĩ na no angĩnya ũkorwo wĩna ũrĩithi mũnene mũno ũgũkorwo wĩkĩrĩte mbia nyingĩ mũno nĩgetha ũvote kũmũkinyĩra standard ciao. Arauga o mweri ndagaga kwendia makiria ma ngũrwe 50 kũrĩ kambuni cia ũthondeki wa sausage cia ngũrwe. Nĩ tũraciongerera to 100 in the next kavinda ka mĩeri ĩrĩ yũkĩte wa mweri tũvota gũkorwo tũrendia ngũrwe 100 wa mweri no muoroto wetu na focus yetu nĩ tũvota gũkorwo twĩna output ya ngũrwe 300. Ngari no ũmwe gatagatĩ ka Akenya arĩa mateanĩirie mawĩra ma kwandĩkwo na kũingĩra ũrĩmi-inĩ kũrĩa arutaga wĩra bengi-inĩ ĩmwe, akiuga ona nĩ ambĩrĩirie kũnora andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrĩa mangĩteanĩria matanya ma gũtũra metereire kwandĩkwo mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.